utwitete nigetha tugukuhiririe oto gutwinire itekira ngoro citu cigukuhiririe ona meciria maitu tugukwaria mwana ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen gĩtuĩkarĩe nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ mwega wa gũcemania nyũmba-inĩ yake na arĩa mokĩte marĩ ageni matarĩ moka rĩngĩ evangelist akũnjĩraga ĩno nĩyo service yake ya mbere ya Gĩkũyũ gũka ũguo nĩ tũkũmũnyita ũgeni nĩtiguo nao arĩa twaigua tũkĩrwo nĩ ũrĩa ũgũtũtangathĩra atĩ mokaga na matiũkaga-rĩ tũkeyũria nĩ kĩĩ na tũkenda kũmenya ta ũrĩa ũtũkuagĩra mũtharaba ũrĩa niĩ kuma nyambĩrĩrie gũka no ĩneaga mũtharaba ũmũthĩ ndanengera mũndũ ũngĩ rĩu rĩ ndĩrahoya atĩ ti mũrwaru akorwo no thabarĩ athiĩte no o mũndũ o mũndũ rĩ nĩ tũkenaga nĩ gũkorwo hamwe nake na nĩ kĩrathimo nĩ gũka ũguo tũngĩkwaga nĩ tũiguaga nĩ tũnyihĩirwo mwathani agũcio o gũka tu waikara hau wũikaraga nĩ tũkuonaga na tũgakena na tũkaigua tũiganĩire na ona ũcio no ũtungata ũguo waigua ta ũtegũka-rĩ ũkamenya nĩ tũgũkũmica mwathani arogoocwo nĩ ũndũ wa wendo wa mwathani na tũkahoera arĩa matarĩ kuo ũmũthĩ tondũ no ũgũtũmĩte mage gũka no nao no mende makorwo hamwe na ithuĩ na Ngai amarathime na meke wega Paulo ũrĩa kanitha ũyũ wĩtanĩtio nake-rĩ marũa make marĩa atũmĩire kanitha wa Akorintho-rĩ nĩ aramaririkania ũhoro ũyũ mwega na akauga ndarenda mage kũririkana na akamera ũhoro ũyũ nĩguo ndamũhunjĩirie na aramera maũndũ maya arauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩguo ndamũhunjĩirie ũhoro ũyũ nĩguo mwamũkĩire ũhoro ũyũ nĩguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio mwathani arogoocwo akenda maririkane na akauga atĩ angĩkorwo nĩ mũrĩririkanaga mũrũmĩtie tiga no mũkorirwo mwawĩtĩkirie o ũguo tũhũ ũhoro wa kũririkana ũhoro ũyũ mwega ũhoro ũcio mwega ũcio amahunjĩirie na akamera ona Betũrũ ũhoro ũyũ noguo amũhunjĩirie kana nĩ atũmwo acio angĩ ũhoro ũyũ noguo mamũhunjĩirie naguo ũhoro ũyũ-rĩ ti ũhoro mũritũ atĩ mũndũ ndangĩũmenya kana ndangĩhota kũũheana tondũ ũgĩte maũndũ matatũ kũringana na maandĩko Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ mwathani arogoocwo ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ rĩa kerĩ akauga nĩ athikirwo na rĩa gatatũ na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ Kristo nĩ athikirwo na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio ũhoro ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega na nĩguo Paulo arenda maririkane ona handũ hangĩ nĩ augĩte ndikwenda kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ kana gwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ o ta mũtharaba wa Jesu Kristo gũkua na kũriũka kwa Jesu nĩ ũndũ wa mehia maitũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega nĩguo injili oyo tu ĩyo nĩyo injili maũndũ maya mangĩ mothe tũheagwo tondũ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ mawega mothe ma Ngai tũmonaga tondũ Kristo nĩ akuire na Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩu na rĩu agatwĩtĩkĩra atĩ twĩ ciana ciake ũhoro ũcio akaririkania andũ matikariganĩrwo
mudu dakae gwikirira kindu kingi ta mu farisai ucio ri athire mbere ya ngai na gekirira maundu mangi mbere akona ta ngiiguo muno tondu arauga ati nidehigaga maita meri kiumia na nidutaga gicunje gia ikumi riu akona to horo ucio tari guo wega wake ati niguo ngituma aiguo no Paulo akenda mamenye ihi ucio tiguo gutuma uiguo ni ati ni tondu Jesu ni atukwiriire ni undu wa mehia maitu na Jesu ni athikirwo na Jesu ni ariukire riu gutiri kindu tungirehe mbere ya Ngai kinene gukira igongona riu gutiri undu tungihota kuga njikaga kana ndaneka no ati uguo Ngai ekire niguo munene na nikio kanitha-ri ni wikirire thakara media ino muno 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 gutiri igongona ringi rinene ta igongona riri ria thakara media ya gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo na nikio kanitha itu ituigagira igongona haria gatagati na ndiitikiraga mundu gukorwo gatagati ga ithuĩ na igongona ria Mwathani ati ona muhunjia ahunjirie kando hanini nigetha andu mone igongona riria ri makoniĩ Mwathani arogoocwo ati ona Paulo ni augaga ti niĩ ndamũkuĩrĩire ti mũhunjia wamũkuĩrĩire nĩ Jesu wamũkuĩrĩire ona kwaya ikaigwo na harĩa keheri-inĩ nĩgetha kũmenyeke atĩ onao maraina ũhoro ũyũ watũkuĩrĩire ona ũrĩa ũkũhoya akaigwo mwena-inĩ tondũ aretĩkĩrio kũhoya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesu Kristo nĩguo mahoya make maiguĩke ũguo andũ maikarage makĩonaga igongona rĩrĩa Ngai atũrutĩire atĩ nĩrĩo rĩnene makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe atĩ mũhunjia arageria gũtwĩra ũrĩa Ngai atwĩkĩire nĩgetha tũtige kuona mũndũ tuone Ngai Mwathani arogoocwo tumenye ũrĩa atwendete mũno atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtũkuĩrĩire no Ngai we mwene nĩ atũkuĩrĩire na igongona rĩu nĩ rĩnene tondũ rĩna maũndũ ma magegania tũkwĩrwo atĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime atĩ nĩ mwĩrĩ mũrathime na thakame ndathime tũkwĩyũkia ya Jesu Kristo ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ gwathĩkĩra Jesu tondũ Jesu nĩwe waugire ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa Fatama Mwathani arogoocwo gĩkuũ kĩu ti gĩa tũhũ nĩ kĩa Fatama na atĩ kĩndũ gĩothe tũngĩenda tũngĩheo nĩ Ngai tondũ Jesu nĩ atũkuĩrĩire na atĩ arauga gũtirĩ kĩndũ tũngĩimwo angĩkorwo nĩ atũhete mwana wake wa mũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩra kĩu atĩ nĩ etĩkĩrĩte gũtũhe mwana wake ũkauga okorwo nĩ etĩkĩrĩte na nĩ tũmwamũkĩire na irathimo ciake icio ingĩ ciothe ciũkaga na mwana wake Mwathani arogoocwo ũguo kũrekerwo mehia o tũkĩamũkĩra igongona kũrĩ kũrekerwo kwa mwanya kũrekerwo Ngai we nowe ũĩ na nĩkĩo tũrahota kuga Mwathani tũkĩamũkĩra eke ngoro ciitũ na mĩĩrĩ itũ ĩtherio na nĩ tugaga atĩrĩrĩ atĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku atĩ he kĩrathimo kĩa mwĩrĩ Mwathani arogoocwo na Ngai nĩ endete mwĩrĩ ũyũ witũ nĩ atũririkanaga
na niwe wa umbire na ona igogona inerere ena kiheo kia mwiri uyu witu mwathani arogoca tondu kuri maundu tutangika tutari mwiri ini uyu tutigigoca tutari na mwiri uyu tutigiuka tutigitunga ta ngai tutari na mwiri uyu ugu ngai mwiri uyu witu ni awendete na ni aucayagira ona ibuku ria ngai ritwirite ati ni uyu mwiri uyu witu umbire na ndoro mwathani arogoca na tondu ni uyu ni atuiguagira tha na agituhe riu thakarama ĩndĩ ĩno ni atĩ ni ũndũ wa mwĩrĩ witũ na ngoro ciitũ ũguo maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo mwĩrĩ nĩ ũkĩgerera rĩ maũndũ ithuĩ tũtangĩmenya rĩ no ngai na ũũgĩ wake na ũmenyo wake rĩ na hinya wake rĩ agatwĩkĩra hinya mwerũ mwathani arogoca nĩkĩo thakarama ĩndĩ ĩno nĩ nene tondũ na kũhurwo kwa Jesu nĩ twahonire mwathani arogoca ũguo tũkĩamũkĩra thakarama ĩndĩ ĩno nĩ kuga mwathani marĩa mothe watwĩkĩire na watũheire rĩ nĩmo tũramũkĩra rĩu mwathani ĩtĩkĩra gwĩka kũrĩ niĩ ũrĩa wee ugĩte nĩ wekire na nĩguo wĩkaga nginya ũmũthĩ na mehia maitũ meheretio rĩ tũkwĩrwo nĩ Isaya atĩrĩrĩ ti itherũ guoko kwa Jehova ti kuonju atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika atĩ gũtingĩhota kũigua no rĩrĩ mawaganu manyu nĩmo mũtigithanĩtie na Ngai wanyu ũguo Ngai eheretie mehia rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgatagatĩ gaitũ na Ngai mwathani arogoca gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria atwĩhue noguo nĩ endaga gũtũririkania atĩ kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ witũ na inyuĩ nĩ ndeheririe ũguo gũtirĩ kĩndũ rĩu kĩ gatagatĩ witũ na Ngai nĩ egũtũigua nĩ egũtũrathima na igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa mwathani arogoca na nĩ aiguĩte atĩ twamũrĩa na ngoro ciitũ tũtikũhũta na tũtikũnyota mwathani arogoca nĩ igongona rĩrĩ atĩ atũhũnia ngoro ciitũ atũhũnia meciria maitũ atũhũnia nĩ tũkũhũna na ma irio cia mwĩrĩ rĩ nĩ tũhũtaga ona mũtumia na mũcamaria rĩu maĩ maya wanyua no gũkũnyota no marĩa niĩ ngũkũhe na Jesu nĩwe maĩ macio me muoyo nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ũrĩa wainire akiuga atĩrĩrĩ ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa mwathani arogoca ĩĩ nĩguo twagĩrĩirwo na wĩtĩkio kũmenya atĩ ikari rĩrĩ nĩ mwathani tũkũrĩa ngoro ciitũ igĩe na hinya wa kũigana mwathani arogoca twarĩa ikari rĩrĩ ngoro ciitũ nĩ ikũgĩa na hinya wa kũigana mwathani arogoca gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa ikari rĩrĩ na age hinya wa kũigana tondũ hinya ũcio wĩna Jesu na nĩwe tũkũrĩa mwathani arogoca mathingithi maremwo nĩ gũcienyenyia mwathani arogoca mathingithi twarĩa ikari rĩrĩ twarĩa mwathani matingĩhota gũtwenyenyia tondũ nĩ twarĩa mwathani nĩkĩo kuga mwathani ũka gwakwa mwathani wamũkĩre mwathani arogoca nĩ igongona inene na rĩa bata mũno nĩ Ngai we mwene ũtũhete nĩwe ũgĩte na nĩwe ũkũhingia na nĩkĩo tuga ekei tũke na wĩtĩkio atĩ mwathani nĩ ndakwamũkĩra mwathani nĩwe ngwamũkĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda ĩtĩkuo mwathani wee nĩwe nĩwe ngwenda na wee nĩwe ngwamũkĩra na wee mwathani na hinya waku na kĩrathimo gĩaku
ukadheini wakwa. Ugo ijiri, igogora inerere, tukame igwa na mato maito, tukame yona na maido maito, tukame yana tunuwa tuito. Wada ni arogo washo. Complete. Tewe ni weto maido ni uko meona, ni weto mato ni ora igwa, nakanwa nohoti wa kumerea. Wada ni arogo washo. Kurea ijiri nakanwa. Toko meigwa na mato, kumerea ginya na, ate ijiri edhe ini wakwa. Toko meigwa, ginya kumerea na kumenywa. Wada ni arogo washo. Ginya wangani. We kill Gayat, Ogedania Kaga, Kate Home. Mwadani, where were written a moon war more moon? Never Otto hair or hidden a hidden. A Kedaka male either ye Goroshi to Namere into Owo get what to their peel. Nekanigi Hina, one wearing another Kamea Jesu, Ute Vera Dania Vito. Ati ningi umuthi, ngoroshi tuye hinya mweru, wangu itiria maudu mwuthi maria magiuka. Na mwadhani, tuhonie maria mwuthi tuwa gerido ni kuhonio newe. Todo dhakamini yo ya Jesu. Ima udomega muno, muno, muno. Odhini waritu ya Jesu Kristo, mwadhani witu. Amen.